Ndĩrĩ igua manake ũcio arauga atĩ nĩ ndakũroraga ngona ta ngarĩria nawe no ndiamenyete indo iria njega nĩ irĩkĩ nĩ iria ene nĩ ndũkuona indo iria njega ikoragwo nene tondũ they are expensive no rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho rĩ na nĩguo nyonete rĩ nĩ ndagĩikara tondũ andũ arĩa othe tũngĩkorwo twakuruhanire nao rĩ rĩu andũ acio no ndĩmoe no ndĩkĩmonaga tondũ matiarĩ anja wa Nairobi makona tarĩ niĩ ndarĩ problem nĩ tondũ they came and they went yes because at that time I had no money ciake makĩmera mamendete mũno ona ti therũ mũtũrĩre ũyũ nĩo matũmĩte wagĩre ũguo wagĩrĩte nĩ ũndũ wao and then those guys so other people and they had money then those guys and they also left them yes they come telling you sasa Simon haki ulipotelea wapi kama niko na urudi wao long time ukamuulia terere ni nani wacha kujifanya tunikumbuki hata hiyo sauti huwezi guess ni ya nani ukamuulia ati tuonanete na weri ukaigwa akwira akiri rais ukamuulia rais yule ko